makagio nimagathiriirie Tabarira Cia Mai na iria marakiruguritio muthenya wa ira ni mutongoria bururi ndagitari William Ruto kuringana na Aikari maugite ati tabarira ino ni guikorwo iri kiguni na njira nene kuona ati ni ikumaura murigo muritu na uria makoretwo makioha thabari ndaya guthii gwetha utungata wa mai. Ni riboti tukihariirio ni mwandiki ti mugure wa watiri. Tutiri thina ni mai taru turetha na mai maturai mai mate matheru na riu ni tona mai matheru tukewa gacaba citu ya turaite mai. Nĩ gĩkeno kĩa Aikari a kaunti ya Kirinyaga magĩkũngũĩra na kũrũhia thutha wao kũhingũrĩrwo tabarĩra ya mai ya kĩrũgũ ya Kutus na ĩrĩa maugĩte atĩ nĩ gũkorwo na kĩguni kĩnene kũrĩ o na kũmahũmũra thĩna wa mai. Cokia ngatho nĩ tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna icera-ini ya mai magakorwo magĩũka rĩmwe na rĩngĩ makaga no rĩu tũruga nĩ wega nĩ tondũ mai rĩu nĩ maingĩha. Tabarĩra ĩno nĩ ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi birioni 1.1 yambĩrĩirio mwaka wa 2019 nĩ thirikari rungu rwa kambuni ya Tana River ĩrĩa rĩu ĩgũkorwo ĩgĩtambia mai kũrĩ aikari a matũra maya na mĩberethi. Twĩna gĩkeno tũkĩreceive muradi wa mai wa kĩrũgũ ya Kutus Water Supply Project. Muradi nĩ ũgũka gũteithĩrĩria kũnina mathĩna marĩa tũrarĩ namo hau mbere, mathĩna ma ũnyihu wa mai na mathĩna ma gũkorwo tũtarĩ na mai matheru biũ. Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Engineer Philip Gĩcũke, tabarĩra ĩno nĩ ĩrĩa ĩna ũhoti wa gũkua mũigana wa lita milioni 30 ĩgũkorwo na itahĩro rĩa mai kuma rũĩ-inĩ rwa Nyamĩndĩ na Kirinda na kũrĩa mai maya marĩthambagĩrio mwena wa Mũratiri. Ithu twakĩte mũradi ũyũ wa kĩrũgũ ya Kutus Water Supply Project turutaga mai njũĩ-inĩ igĩrĩ, rũĩ rũmwe nĩ Thiba River na rũu rũngĩ nĩ Kiringa River. Tumekĩragĩra ndawa nĩgetha makorwo me mega ma kũnyuo. Efantas Maina ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtungata wa mai ya Kirinyaga augĩte aikari a matũra ma kĩrũgũ ya Kutus, Kagio, Sagana na matũra marigicĩirie nĩo mekũgunĩka na mai maya. Akĩranĩra kũramatwo wega gwa tabarĩra ici. Tondũ mai maya transmission nĩ irĩkĩtie kũrĩka na ningĩ kũrĩa mai matarakinyĩte through the county government and the national government nĩ twanjĩrĩirie miradi ya extend mai kũrĩa matũra marĩa matararĩ na mai nĩguo tũhote move coverage ya Kirinyaga county. Nĩ imwe wa tabarĩra iria iruguritio nĩ mutongoria wa bururi icera-ini riake rĩa nduku gũciramata magĩthingatithio kũigĩrĩrĩka. Petrolia water providers kana andũ arĩa mara tũkũhandĩra over project ici ma make sure ni ma service kana ni ma maintain kuringana ũrĩa wananchi mangĩenda. Ngĩribotera Muthingi TV, ndetagwo Mugure wa Watĩrĩ.